ndagwa kejira nyenyenye kare we ngai aha indoguo wakwa ni thena ukiwa kare we ngai anyigatira marori ni macio make agecira ndigatura muoyo aenda toigwe na ndora kirori we andogore takenge andora kwa kwendia muthanga kai igua na rimwe na ndora manyitete kirio rabata. Praise the name of the Lord. Rimwe no nginya ni mamocio wito nyaga hana ngomani ndingi mwariria mama mukigu atesira ya toni are nduka dide ngimuina mirira ni niathi na kula matuka macio make na wenduri na nduri gwakuruta wira uhingagira nyumba okua mama wanyu hana rimwe ni ugwe muiguana na arame na kirio bataire Esau no nginya ngiarekeire Jakubu tondu Jakubu niwe woka ena mahio Esau ndari ena ngombo Esau ndari gutiri kindu Esau ari andu amwe no mwitio kwambararia thina kwinenehia no waikara thi ni umenyaga na ukauga tiga twahitania na mwangi witu ingiri indo onawe ni umenyaga nduri undu hana onawe wethukia ni umenyaga nduri undu hana no kwihuria gwake kwa wana. Praise the name of the Lord. Sometimes we have to reconcile with people not because of even financial benefits but because of spiritual benefits. Kuna level hautafika kama watu wamejaa kwa moyo wako. Sometimes let people go walipo patana. Akainua macho akawaona wale wanawake na watoto. Wakati Esau aliangalia akaona watoto wa Yakobo, akaona wake wa Yakobo, akauliza ni nani hawa walio pamoja nao? Ni nani hawa umekuja na wao? Akasema ni watoto Mungu aliompa mtumwa wako kwa neema yake. Sikia sasa, ndimwirire kwenyihia ri ni utonga. Rire Jakubu oriu atiriri ni Esau ciana ici ni ciau, akiririkana atiriri ona kwariria Esau wega ri no kaundu. Akamwambia Esau, akamuuliza hawa watoto ulio nao na hawa watu ni wagani na watoto hawa ni wanani? Esau Yakobo akamwambia lugha ya kunyenyekea. Sometimes kunyenyekea sio ujinga. Akamwambia ni watoto wa mtumwa wako. Areita ngombo ya mũrũ wa nyina. Rĩmuona lugha ya kunyihia ti njũru. He lugha ũngĩhũthĩra ũgĩre ngiri yuma mũhuko wa mũndũ. Rĩmwe kwĩnyihia ti kũũru. Akĩmwĩra ici nĩ ciana cia ngombo yaku iria Jehova anete. Nĩkĩĩ gĩatũmaga arie ciugo enyihĩtie? Nĩgetha Esau aigue ngoro ya mũndũ ũyũ nĩ ĩtĩkĩrĩte maiguane. Ndũngĩrwo nĩ mũtumia waku kaũndũ ũcoke ũmwĩranie na nĩ ũrenda mũiguane. Ndũngĩrwo nĩ mũthuri waku kaũndũ na nĩ ũrenda mũiguane atĩ mũtumia waku agũkĩrĩra thikũ igĩrĩ ithatũ ugaga nĩ mũkĩigu. Kũrĩ makiraga tu o mũciĩ ũtũre ona no korwo ngoro yake nĩ yeherire harĩwe. Praise the name of the Lord. No korwo ngoro yake nĩona kũu bara nĩ wĩraga andũ ndiĩ mũtumia wakwa, ndiĩ mũtumia wakwa, mũtumia wakwa njonaga tatarĩ hakiri ndanjũragia nginya nyumaku. Tigũkũria atakũragia nĩ mwĩrĩ etagĩrĩra akareherwo. Hera Ngai angĩgoka nĩ sawa, ĩngĩkareherwo mwĩrĩ ngoro yake nĩ yakinyĩra level ĩrĩkũ? Level ĩyo. Niĩ mũtumia wakwa niĩ ndarĩ maũndũ ũcio ona ingĩhũra wiki nja wakwa ndarĩ maũndũ. Ti maũndũ atarĩ wamũnogirie. Agĩkinya revo ĩyo ya gũkũrekagĩrĩria ta ng'ombe cia Maathai, wathiĩ ũke nĩ sawa, waga gũka ona kĩeha ndarĩ na nĩkĩo atakwandĩkagĩra nginya message. Arĩkirie nawe wega no ũikara ũkamũria atĩrĩrĩ utua yani ndirĩ mũndũ nginya mũciĩ ũcio nginya ndũngĩoya thimũ yaku ũnjũrie kũrĩa ndĩ tondũ wee ndũrĩ ũmwĩre kũrĩa ũrĩ
Dogio sabo mwira tere de wako ikia ba tia kojena. Eh. Katigwa tumia. Katigwa. Aratida e koria, dramoria eko, weta kwa dekire, akwira kwa mo ikioriari. Umwira my wife, I am strong enough. Deda ukira dukaje de wasiku. Dakwire. Aratida e koria, dogio joria deko, weta kwire. Nikonoga nogire wana Yesu asiwe sana leo no kinya nigetha ucoke ngoroini ya mutumia ucio acoke ore asmairaga woka acoke ore kuhega irio mukenu no kinya wete kire kuigua na nake onego aku. Praise the name of the Lord. Eh no kinya ya kumuragia tiriri ah leo niki uheanaga irio na mathara uniki riri agwikagirira wega teneri wathukirie. Rile watu wanyalaga smile na konaka ya emu duoka. Kulea dhuliki nyamadhi ya makaruga mabere ya TV. Aka ijiro kuna karuga mabere ya TV. Nekata oe attention yo the amenyone ya kata ya. Naruga mabere ya TV ya kona bado mutumia na ijiro hati muini. Kutire mudu na shukuri nake. Ako olia oo mutire na tali mudu woka. Mutire na tali mudu woka. Ti mudu utano woka. Wadho kiriye wiguwa no. Bana Yesu asuwe sana. Automatically moiguwa ine mutu wafatie kwire mutu wa uma katodo riria wa were hagari wathukirie ginya uragia mutumia riu niki riu niki uginyeta uginyeta ate ginya twitoro ukahoria thitima ti thitima arahoria ni weikare ndumaine oguo wathurire akionire wendete maundu make ma nduma ndwikare ndumaine yorenda wana Yesu asiwe sana. No kinya wiguwa no. Okoro waho. Wadhirio kera mutumia waku. Dekera. Agekore kera. No duwe dhire wiguwa no. Reconciliation did not happen. There must be reconciliation. What is reconciliation? Reconciliation. Niko shokano na mudosyo wahete ilie. No gishoko oge tiga. Uwe kama odumaria. Mato maga muhetani. Wana Yesu asifiwe sana. Esau akaambia Yakobo, wale ni watoto wa mtumwa wako ambao Mungu alinipatia. Kujiita mtumwa wako ilikuwa lugha ya kunyenyekea. You must use a language of mercy when addressing people that you want to reconcile with them. Ndugithi kuiguana na andu na ure gutha githuri. Oh, wanatika ni wamoka to iguwa nere. Nye dirare kou. Nye mahete irie. Na geiga nera. So maririkane. Ule ya maje kire. Nye maririkane. Nye dariga nero wo. Nye mamenye o. Nye no dirikane ka. Ona tha isi. Ugo mwere tha iguwa no. No juge de kwele na adhiye nini. Ta kubu da kia dhire. Kuka abelela Esau. Na newe iguwa no areka adhiya. Aretha. Ate isi nesi anasi yao. Kia utiroke jori oro asi anawe. Nenda soka musi no iguwa. Amwerire isi ni ciana cia ngombo yaku iria Ngai ahete. When you are reconciling with people, mind the attitude, mind the tone of your tongue. How you speak, how you pronounce words is very important when it comes to reconciliation. Praise the name of the Lord. Mstari wa sita, ndipo wale vijakazi na wana wao wakakaribia wakainama. Lea naye na wanawe wakakaribia wakainama pia. Baadaye Yusufu na Raheli wakakaribia wakainama. Akasema, kundi hili lote nililolikuta maana yake ni nini? Akasema, nikupatie kibali machoni pa Bwana wangu. Sikiliza. Wakati Esau walipatana na Yakobo, akamuuliza, kwa sababu wale watu wote walikuwa na wao, walikuwa nafika kwa Esau wanainama, watoto wa Yakobo wanainama, watoto wanawake wake, nimesema wake wake ai hapo kuna nimesema nini wake wake.